Ukuui wa ngari cia muingi sacco-ini ya NTK iria ikuagira barabara-ini ya Thika-Githumu guthie nginyagia Kangari ukoretwo urugamite kwa ihinda, na uu ni thutha wa sacco eno kwamukira ndumiriri kuma kuri muikariri giti wao ya kurugamia mihang'o ya ukuui, ndumiriri iria irikanite gukorwo yatumitwo ni kamishina wa kaunti ya Murang'a, undu uria riu ukurukanite ndwari wama thutha wa guthuthurio. Ona thutha wa kumenya riboti iria mahetwo ndiari na muthingi na gucokereria wira-ini wao ene ngari ici ni maracakaya kunyamario ni maabitha a borithi kuona ngari ciao ikoretwo ikinyitwo hatari na mahitia, na menjera kihoto magakora mandikirwo mahitia ma gukua athii makiria. Nderirwo mahitia niki yanyitirwo ro wa gatatu, no riu twacoka guthie kuu muthenya wa ira turerwo ngari inyitirwo gukorwo ikuite andu makiria, na andu acio tureragwo inyitete yakuite makiria, twakiuria meha tutionirio, ngakiuga ona mundu anginyitwo kana ni bangi arakiendia gwiciria ni anyitagwo na nyamu yo arendia. Mwena-ini wake kamanda wa borithi wa Kandara Paul wa Mbugu oigite ndoi gitumi kia ngari icio gukorwo irugamitie mihang'o, akiuga gutire ndumiriri o yothe irutitwo ya kurugamia mihang'o ya ukuui mwena uyu, kuria igeria ria kwaraniria na muikariri giti wa sacco eno ritanagia na umithio. Horo wa message tutiguite riboti ene kuyumite wa bicitu ikonie matatu gukorwo itiguthie barabara tondu guku tiko kwina mekana no kwa kwina mekana na kuria iria restricted. Maya magithiaga na mbere, mubunge wa gicigo gia Gatanga Injinia Ngugi ni acakaite kuhaguka kwa biacara gicigo-ini giki, akiuga utonga munene wao umaga mwena wa Thika kumana na wonjoria kuria kwa ihinda riri kurikitie kuhingwo na migika igekirwo hakuhi na rui rwa Chania. Biacara iria anene thiini wa Thika maumite guku, andu aria mathia kugura indo Thika kana kugira indo maumite guku Gatanga, no riu ungikirora ni harekirirwo baria haria Blue Post na haria Delmont, koguo ahuri aingi ya biacara kuma guku Gatanga matirahota guthii. Nduati oritie thirikari kurora aikaria ya na ritho ria tha na kugeria guthamia migiko eno na kumitwara mbere, akiuga ahuri biacara ni mahatiririkite na njira nene kuona biacara ici nicio makoretwo marorete iguru. Tondu thiini wa Central Province no tuge no ongirora muno kundu kuria kuhingiriirio matatu muno ni guku gwitu Gatanga. Nduati aritio hindi ya kuheana sanitizer na irembeko kuri atwarithia a bodaboda mwena wa Gatanga. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.